Nĩ tarĩki 11 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2025 njikire kunyite ugeni mwiroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkorwo tũkĩrongoreria kũrora mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo na mũno makĩria ica ikuhĩ hihi nĩ itoiye kana nĩ mbeũ njĩthĩ marakorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno na nĩkĩo twĩtĩte andũ matiganĩte matũteithie gũthathaũra. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi kuma mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ na ĩrĩa ĩrarĩ ya ica ikuhĩ ya tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ wa Mũgwanja nĩ twakorirwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩyo ĩna andũ arĩa hihi na nganja nini tũngiuga nĩ aici tondũ o maroka makaingĩra matuka-inĩ makaiya indo cia andũ na ona angĩ magabora andũ na kũhingĩrĩria ngari. Kũrĩ kũratuĩka amwe matũmĩtwo nĩ thirikari, angĩ makauga matũmĩtwo nĩ mũng'ethanĩro. Icio no imwe cia ciũrĩre tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũrania hihi andũ aya mararũrũngana nĩa nĩ mĩrũrũngano marakorwo mokĩte kũrũrũngana kana marakorwo mokĩte biacara ya ũici. Ndũgathiĩ kũraya no mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ wambe wamũkĩre mohoro. Tukĩgira mohoro-inĩ nĩ atĩ family ya Sebastian Omenda Omunga wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na ũrĩa wahũrirwo rithathi na agĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwena wa Tumaini Ol Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua Jumatatu kiumia gĩkĩ nĩ thingatĩte thirikari ĩtigĩrĩre nĩ mona kĩhoto kĩa mwana wao marĩtie thutha wa gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Karau nĩguo gũthũrima mwĩrĩ wake. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure na riboti ĩno. Family ya Sebastian Omenda irekinyiria nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou gũthũrima mwĩrĩ wake na thutha ũcio gũtarĩria andĩki a mohoro ũrĩa aumire kwao mwena wa Bungoma mũthenya wa kiumia no thutha wa gũcoka mwena wa Tumaini Ol Kalou kũrĩa ararutagĩra wĩra magĩcoka kwamũkĩra riboti ya kĩeha ĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Amekufa ni mume wangu ni Sebastian Omenda. Omenda akikutana na mauti alikuwa anatoka nyumbani mazishi. Akifika Monday akatokea kazi kibarua yake ya kawaida. Akirudi ndiye alikutana na risasi. Nikapigiwa simu nikaambiwa amepelekwa mochari. Nyina wa Sebastian niwe Irene Nafula agĩcakaya mũriũ augĩte niwe ũrarĩ mwĩhoko wake na family yake kuona nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩo. Ninashituka sana kwa kifo ya mtoto yangu. Ya sikuwa ya halali. Walimupika risasi lakini alikuwa Western. Bila alikuja wakamkonga zinani. Serikali iingilie nisaidie. Watoto amewacha watoto watoko. Na kuona marĩ na nditi nene ya gharama ya kũharĩria mathiko nĩ morĩtie atongoria kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota na thutha ũcio gũthingata kĩhoto kĩrũgame. Nimehusunika kifo cha mtoto wetu kwa sababu tulikuwa na yeye Monday, tulikuwa na yeye Sunday na Monday anakufa. Hata bila amepukwa hii risasi inaonyesha ya kwamba walimupikia mbele na hiyo si ni halali kwa serikali. Ninaomba serikali muingilie. Hata ningejua huyu msikari mwenye alimuua hakika andikafu ile Yesu. Gavana wa Lusaka, huyu kijana ni mtoto wako. Huyu ni anaishi huko kwako. Familia yao iko huko kwako. Sisi hatuna uwezo, hatuna jambo la kufanya. Tunaomba usaidizi kutoka kwenu. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Nayo thirikari nene gũcererwo kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wagi wa tabarĩra cia ũthii wa nambere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩwe Ahmed Abdullahi akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka gĩa kũheana riboti ya ũthii wa nambere wa thirikari cia matũra mwaka-inĩ ũyũ. Abdullahi augĩte gũkinyanagĩria na rĩu thirikari cia matũra irĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 98 na kenda cia andũ arĩa mamarĩhagĩra indo cia mahũthĩro. To tackle major challenges facing county governments,
particularly the continued clawback of devolved functions by the national government, unconstitutional financial interference, fund diversion, and delayed disbursements, among others. Tarugito county ya Murang'a nitwongereire thibitari twakorire cikindu 140 facilities thaa ici turorete 170 facilities. Icio ni 30 new dispensaries na health centers. Tugithii na mbere ni ati andu makiria 65 o muthenya ni makuaga kumana na maruru ma murimu wa kansa guku bururi-ini, na nikiha kuona namba ya andu aria marakuona murimu uyu wa kansa irathi o ikiambatagira amu ikuũ ici no irigererio angikorwo murimu uyu ni wathimwo na kumenyeka tene utanatherema. Ruhonge rwa gĩbũrũri rwa kuhurana na kansa rugite kuri na mathenya maingi bara-ini ya murimu wa kansa makiendekithia ikiro cia ũtungata wa ũrigitani wa murimu wa kansa gwĩkĩrĩrwo makiria niguo kuhonokia mioyo ya Kenya. Kigomano-ini kiria gikurehete hamwe anyiti itemi matiganite niguo guthũrima ikiro cia ũtungata wa ũrigitani wa murimu wa kansa guku bururi-ini maugite ikuũ iria ciumanaga na kansa no inyihio makienda o mundu kuigĩrĩrĩka. And every year more than 44,000 people are diagnosed with cancer in this country, and more than 29,000 die from this disease. Many of these lives can be saved through awareness, early detection, and timely action. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa gĩbũrũri rwa kuhurana na kansa Erias Mary erire muingi thirikari ya Kenya Kwanza ni yarire mitaratara kung'ethanĩra na murimu uyu, akiuga ni marathingata thirikari nene na cia matura kuruta wira hamwe niguo kung'ethanĩra naguo. It is an affair under all the sectors. Ministry of Health comes in to fix problems. But if we are to prevent, we have to mainstream cancer across all the other sectors. Mary augite njira imwe ya kuhurana na murimu wa kansa ni kugerera kwigita. We prevent air pollution, water pollution, land pollution. It is also important to mention that the food that we eat are also posing a lot of risk factors for cancer. Atongoria matiganite maugite kuri na mahoro maingi bara-ini ya murimu wa kansa, imwe yamo ari mihinga maingi mubango-ini wa urigitani wa SHA. The truth is there has been progress made in terms of cancer, funding cancer care, especially with our new social health initiatives. The truth is it is still not enough, all right? So we'll still keep advocating for more. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Orere mirurungano ya andu ethi ithiete na mbere na kurehe hathara ya uthukangia wa indo, ikuo o hamwe na wagagu guku bururi-ini. Andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua ni magite na gikaro gya gutariria itumi iria iracungiriria o gukorwo makirurungana. Maugite mathina maingi maria magumeire maumanite na atongoria aria mathuritwo kwa gukinyia mugambo wa andu ethi kuri thirikari. Simon Gure na ripoti ino. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtongoragio nĩ seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbeũ njĩthĩ nĩ maragĩire na mweke wa kwĩitũrũra na gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma kũgĩe na ndũgamano gatagatĩ kao na thirikari. Youth kũrũrũngana ti kwenda, nĩngĩenda kuuga ũguo nĩkĩ nĩ kwagĩte mawĩra biũ complete, gũtirĩ na mawĩra bururi na andu aya ni marageria kugiginyana, ni marenda kwirũgamĩrĩra no gutirahotekeka. Undu ucio tukaigua tuhinyererekete muno tondu ona nene ite aria twathurire magithie kure nigetha matwakirishe for sure ni hakwa ingire gutiri undu nyonete. Riu tukoria thirikari ino atiriri maundu maria matwarire kure makwakirisha youths ri mangika ate nigetha mathibitishe undu ucio ume ku utukinyire twe youths. Maugite atongoria arĩa athure nĩ maremetwo gũkinyia makaya mao kũrĩ thirikari, na nĩkĩo rĩu makoretwo makĩhũthĩra mĩrũrũngano nĩguo makinyie mũgambo kũrĩ thirikari, no handũ ha kũmathikĩrĩria aingĩ ao nĩ moragĩtwo na kũnyitwo mĩgwate. Ngakiuria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ mwatwehereirie NHIF
NHIF ndanakorwo niĩ nginya ndĩna thĩna niĩ mwene na ĩkandũgamĩrĩra nginya mbeca almost tarĩu ũngĩrũgamĩrĩrwo 300,000 ũgakora ũretio 50,000 andũ acio no ũrakora thaa ici wathiĩ nginya ngiri icio 6 nginya kũhũrwo nginya mbica no ũkerwo no ũrutire cash rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ noguo taugaga twehererie NHIF tukirehe SHA. Senator Okiya Omtata atanyĩte kuoya mawoni ta mau kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ na thutha ũcio kũharĩrĩria riboti ya mwanya ĩrĩa ĩngĩhũthĩka nĩ honge citiganĩte tabarĩra-inĩ cikoniĩ mbeũ njĩthĩ. Ita-inform mpaka budget into the county level, sababu sisi hatukai kule kwa maofisi tunatengeneza makaratasi. Tunataka mwananchi mwenyewe ndiye anatuelezea. We are building from the ground. Tunataka mwananchi atuelezee shida zake, sababu sasa kama hatungekuja hapa hatungejua kuwa vijana wa Nyandarua wamesoma ndio, lakini wapate hata opportunity attachment. Wanaambiwa ati wewe una experience, unaona. Na ni ukweli vijana wamesoma, wameenda TVET, wengine wanafanya kazi za mjengo, kazi za mbao, lakini wapati hiyo opportunity ya kujijenga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Egatho Simon Gure. Na hau niho tukwamba gwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa 5. Mohoro mangi ni wona ciehanda wega thaa 7 cia miaraho guku kwa Inooro TV. No riu gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi na kiuria kiria turorania aya mari guku aria manarurungana hihi ni andu ethi aria metagwo Gen Z kana nĩ itoi na imaramari iria nacio cirananio ta gunzi. Ciono imwe cia ciuria tukiaraniria na guku na giathe gitu ni giuke mwaki ngwiraga uhoyagwo kuri ori na koguo nguikia mwaro mwena uri ungi kuri wa Karura wa Nyutu na wa Karura tukiaragiriria uhoro wa mirurungano no wega gukiririkana ati umuthi nirio mwendia wa Turembeko Boniface Mwangi uria wakorirwo akihurwo rithathi ni mwikuirwo uria urakorirwo agithitangwo na njuragano mwabitha wa borithi Masinde Baraza arakorwo akihurukio kuria kwao mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a. Mwaro ni wako. Igathe muno Gitonga nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩara mwaro mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ harĩa tũrakorwo tũkĩrongoreria kũmenya nĩ kũhoretwo na mĩrũrũngano mĩingĩ mũno makĩria mwarahũko wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ wokire hĩndĩ ya finance bill. No ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ ahũri a biacara na mĩoyo mĩingĩ ĩgakorwo hihi ĩgĩteo mũno makĩria tarĩki 7 mũthĩ wa Sabasaba. Kĩũria kĩnene Otogo Gitonga akorwo akiuria ni mbeũ njĩthĩ kana ni itoi, na nikio mwena wakwa ndina MCA etagwo Ruiru yako. Karibu sana kwa Inooro. Na mutogiri wa mbeũ njĩthĩ Christopher Waweru tukabie nawe mundu gwitwo Ruiru. Yes. Mirurungano ino ni ya mbeũ njĩthĩ kweri? Thank you muno wa Karura ona nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na njoe mweke kugeithia mwiroreri na ndĩ munyitwo geni thĩinĩ wa ndereti ĩno. Oho njigeithagia muno aikari a Mbiri aria nio matuhete wira na nigetha tukorwo tukimatungatira. Kiuria kia mirurungano ira tuonete ngwiciria ni wega muno na mundu nionete kana ni hakwa ni nyonete ngurani nene muno tondu ni guririkana mirurungano ino na njira nene yambiriirie mwaka ucio rahitukire mweri wa gatandatũ mweri 25 na hau niho tunjuga hari na mirurungano ura wari munene muno. No ungiringithania mirurungano ucio kana mirurungano ya Gen Z na mirurungano ira twirega kuona muno muthenya uyu wa Sabasaba una utegubatara gutinda ugitaririo nyirona ni hari na ngurani nene muno na njira nguhe iria iratuma nie mundu kiumbe na andu aingi a Mount Kenya muno ni njona ni mari na wira ati mirurungano ino ti ya Gen Z aria turonire magika maundu muthenya ucio aya tio mbeũ njĩthĩ iria tuwe iria tweragwo ati iyo yokaga na thimu na tutari ihoreire igatinda kĩina nginya muthenya ucio gatuika wa gugituka. No kiria tuonire muthenya wa Jumatatu mweri 7 tuonire muthenya wa mbĩrĩria na thayo, no tugicoka guthie kindu thaa 11 niguo rona kundu kuma na thayo ni kwagia mothio tutaramenya ni kwagia tairi iracinwo bara-ini ni kwagia uici ukiritie ikiro. No ngiririkana na hau thutha otoguo ndagweta ni ukona ati mbere yo ri maandamano maria makoragwo ho mbere matiari na uici toria turonire rita riri na waikia maitho ukona nginya na tugacokeria andu itu ngatho
tondu ni wonete kundu ta Kirinyaga gwitu Murang'a na kuria kungi andu ni mareyumirira ukugitira indo ciao ni gukorwo mothiu maria mareka uici uyu tima uthio towe na twaikia ritho tukona no gukorirwo ni hari na andu angi ringi na thirikari ni yayo no kwekioya uigiririki aria maranyitirira uhoro uyu kana kuhinyiriria makiri na gutureheria andu ara ithuĩ tutamoĩ tugutithukania atia mirurungano ya wikinaĩ na ya mbeũ njithi tugicoka thutha mweri 25 mweri wa gatandatu tonire maigirite kure mwena wa bunge na magithuka ngindo na makiria tukuhotate kuga acio mariega no aya maraingira tha ici market makaiya tiega na ti Gen Z tariu ungirora iyo ya mwaka ucio rahitukire ona angikorwo ni kwa kinyire handu na andu makihota kuingira bunge tutikire ati hindi iyo thirikari ndiari na mehaririria makugiririria undu tocio tondu thirikari ndioi undu ucio no ukinye hau na koguo ona hindi iyo mari Gen Z na niwonaga mbeũ njithi na njira nene muno na mahotire gukinya ikiro icio tondu gutire mundu na thirikari ndihaririria ati ikiro ta icio no ikinyo no mirurungano ya mwaka uyu ri thirikari ikoretwo ikimenya ikoretwo ehariirie niwonete borithi nyingi gukira uria wonaga hindi iyo ingi nironete tariu mweri 25 o mwaka uyu mweri wa gatandatu niwonire borithi ciarokire mabara-ini maitu mbere ati gugikia ithuĩ twakorire borithi ciharĩirie na koguo last year nĩtũngiaugĩte nĩ Gen Z yahotire gũtindĩka nginya gĩkinya ikĩro icio no rita rĩrĩ mĩharĩrie ya thirikari nĩronania already thirikari nĩyeharĩirie na ĩkamenya nĩ kũriumĩra ũndũ ta ũcio wa kerĩ na makĩria mũno nĩ ũkuona atĩ tarĩu nĩ kwarĩ na thenema cionanagio atĩ anake aya maroka na matharaita thimbo cia kuhura ni andu mokite bara na waikia ritho kona ona amwe ao na thimbo ici ni huthikite na borithi na hindi ria anake mareka maundu maya ri urona borithi cikarite hare thutha cie ngari-ini ciena uniform cimeroreire marikie kuiya marikie guthukia biashara citu na marikie kwananga na nginya kuhura andu itu na koguo ni undu muhuthu muno kuona ngurani ya maandamano ma hindi iyo na marita riri hindi iyo mwaka ucio wiriga borithi ciari hau cikigeria kurugamia Gen Z no rita riri borithi cie hau kugitira anangi aya nigetha mathi na mbere na kwananga tukiugira ni borithi aya mokite nao nitugucoka hau reke tuthi kwi mutongoria wa andu ethi Gen Z ni mirurungano ya Gen Z kana ni ya itoi na imaramari wa mbere ngwenda nyambe njakae na aria matigitwo ni Gen Z wenzetu njoke ndumekora birabi ciakwa kwi family ya Boniface njoka wakarura ngwire mirurungano eno ireko no Gen Z andu acio urona mugukiyo kureko no makurayo no Gen Z no ngurani ya Gen Z iria yari ho kiambiriria hena Gen Z ahuthire na tutigwabatara kuria no urahuthira to ni turamaigua aria marahuthira Gen Z thirikari ni roke gatwira ni ngania nake ngania ni aroka gatwira ni ngania koguo ithuĩ nĩ turamenya gatagati wa thirikari na ngania nĩo maratuhuthira ithuĩ marahuthira kindu gitagwo divide and rule o erĩ marenda kuhuthira blame game handu hamahuthire brain game marenda kuhuthira aya marenda ku blame aya na marenda ku blame aya koguo ni hakwa ndita mutongoria wa ayuthi na ndita muyuthi urenda ona bũrũri ũyũ ithuĩ kiria korwo tukiruirira indo iria ciothe turakorwo tukiruirira ni turamenya aria maroka guku kuiya aria maroka gukorwo kuma kiuraga magitua nduka ciene ni andu ahuthire no Gen Z aria o ithui aria oru yes aya ega ri gitumi hata gya kurungana niki ndori ugu ntondu wa riri nitui mwaka muhituku andu marunganaga ndu finance bill no nturai na sabasaba nturai na mweri 25 ona gwatuika ona ningi riu twathi birthday ya Albert hena gitumi kiganu kia arungania gukorwo makimira bara nyabe juke ndegwauga mari birthday ndari tuge amwe makiuga okay hende turokirite ithuĩ gucakaya ojuang na iria tumirire gucakaya ri aya ndao ni tondu marenda ithuĩ tumirite gucakaya na ithuĩ nitugite nituguthie tuige mahua ngina tukige mahua handu hana tukiugite haria tungugire nitukuiga mahua aria aya makihuthira angi na thutha witu na ni wonire mururungano ucio wothe aria matongoretie
matiare na fujo mari na gasifo mari na ona kwira mari na bibilia kwi mari na bibilia mathia magithoma bibilia ona nyimbo iria maina gaticio ciinagwo na thutha witu are mari na thutha witu mari andu ahuthire na matiahuthiritwo ni andu angi hau ni ngwenda guikara ngicokeraga mahuthiritwo ni andu aya maratwira atiriri aya ni thirikari irarehe aya na thirikari ri ona ore mari onao aya mari nao na mari nao kugu ni ithuĩ marenda kuhuthira ithuĩ tutarenda tuhuthirwo twita tool tareke njure Christopher na ndĩroria ndĩnyihitie mũno no nginya mũngĩacakaire na njĩra ya kumĩra barabara kumagia hĩndĩ ya mĩrũngano yambĩrĩirie nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno hihi matete mĩoyo yao bamĩrĩ nyingĩ ikorwo nĩ ciana ciao na tukauga pole mũno makĩria no haha Albert no nginya mũngĩũmĩrire bara gutiari na njĩra ĩngĩ tũngĩahũthĩrire tondu tungiuga atiriri tungegikarire ningiagikarire gwakwa kuria gugitu Kenyatta road ri njuge ati gucakaira kuu nake wena kuria na acakaire Mombasa twari tumire handu hamwe ithu tugike ona ni tungiakiumirire ona Uhuru Park no riu haria tungiakigerire no kuringana na uria aya marenda gutu drive matuire ni wahuthira kindu ati ni wa kionia no wagucia mburi ate burio no uri urenda kumigucia ona yangikorwo kwenda kuria karia ke haria we umiohete uguo kumigucia no ngine guthie haria ureka ate kugu ithue ona guthie kuona ngaringi gukionererio ri tugithie ku he kindu gitagwo atiriri tutwaragwo ne how you vibrate indo ira vibrate uri vibrate mutu-ini waku kindu kiu ni ukionaga ona ni wonaga kuringana na meciria maku uri urecirio ni ureciria kaingi undu ucio ni handikaga kugu na ithu uria twacokererio hare vibration ino iria ikuona thaici ona media iraturehera o ikuona no cio irathii na mbere na gwika ate kugu ona hindi yo thirikari ya tugithie kumira ithui twita ayuthi tungikorwo tungindire kumira Uhuru Park no ngionire kuri maraumira ke marathi State House na farafara na gwika maundu maria mangi coke ko muheshimiwa Ruiro tugutigithukania ati tukumenya ni ahihi marakorwo makirehe itoi angikorwo nicio cirarurungana gatagati ka atongoria aria me thirikari-ini kwina ahuri biacara aria maraiga ni tukurangira biacara citu na kwina mungethaniro tukuhota kumenya ati hihi arurungania aya maroka guthukangia indo cia nduri maimite mwena uriku wa mbere wa Karura ni ati na njira nguhi undu ucio wothe ri wetainio na ugiteri wa muoyo na wa indo iria cirĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ona tutanamba kuga tondu ni njui kwina andu marauga ni mung'ethaniro ama makauga ni thirikari ona tutekwamba kworota twambe tuiguithanirie ati wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra muoyo na indo cia bũrũri wĩ moko-inĩ ma thirikari ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ na koguo nie ona tutanamba kũrania nũ ũtũmĩte kana nũ ũtatũmĩte wĩigĩrĩrĩki wa mbere na responsibility na blame ya mbere ni kuri thirikari tondu thirikari yagirwo yuke itwira maundu meri wa mbere angikorwo ni maremetwo ni kugitira indo citu na mioyo itu uria ari wĩigĩrĩrĩki wao moke maumbure ni maremetwo na koguo thirikari ndagio ni guka kurugama gutwira ni ng'ania tondu ni twambite tugakuhe gatiba tugakuhe mbeca na ni magoti maitu nigetha ugitire mioyo na indo citu koguo hindira we thirikari eguka ningi twire anga thie imurie ng'ania kana tuge ni wa Karura ni woreka o niwe muru ri inywe na ninyu tuhete wĩigĩrĩrĩki ri mwagicoka guturia kiuria ati kiria mwagio ni guka thirikari ni yuke yuge atiriri ni undu wa wananjiki uyu ureko ri ni turemetwo ni wira withu riu matwi tugithie na mbere wa keri kuga kana ni ao maratuma andu aya na ega kana oru o ringi ni atiriri kira nie kiratuma andu ingi makona nima ona thirikari ina wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mbere ndiũkĩte kauga nĩ remetwo nĩ wĩra na wa kerĩ na nĩ tũiga nĩ wĩra wao na nĩ wĩigĩrĩrĩki wao wa kerĩ twarora mĩkĩre ya maũndũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ haha hena borithi irũgamĩrĩire anake aya magĩka maũndũ maya rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ we rĩ no ũkorirwo wĩ ũmwe nake tondu angikorwo nduri umwe nake ri na wina matharaita ri na wi hau ri munyitite igana ya ngunia ya borithi iria cia national ri tuonete borithi ici ni to Gikuyu ni tuonete maandamano marekirwo Murang'a ni tuonete maandamano marekirwo muno bururi wothe na muno gicigo-ini kia Mount Kenya thirikari ino ri tiga gutwira ni ng'ania ri inyitite igana na angikorwo ni iratwira ni ng'ania ri kana ni Rigathi wa Gachagua kana ni ucio ngiri na tondu nio mena thirikari ri na ni moi angikorwo ni maniwe urehete guns igathukangia indo cia andu ni mani urehete wananjĩku wa indo ri metereire ki matikioe hinya uria tumahete mathi make manyite
na koguo ukihoya gite na hindi ria thirikari yahoire gite wira wayo ndiari twamiheaga wira iurute no tigoka itwonagiririe ni uria ithuĩ atĩ tũhane karithĩ tũgũthi kuma ũhoro ũcio kana kuma mũndũ ũcio na thutha na koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari na nĩ wacoka worie kĩũria kĩa nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari na koguo ĩna maũndũ merĩ either ĩtĩkĩre nĩwe ĩrabanga ũndũ ũyũ kana ĩyũke ĩtwĩre nĩ ĩremetwo wĩra maũndũ nĩ merĩ nĩ wacoka worie kĩũria kĩa mbeũ njĩthĩ na Gen Z na maandamano na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Gen Z ĩyumĩrie nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ hakinyĩte handũ na thirikari ĩkoneka ndĩroya no ritũ tondu maandamano tutiakirire maandamano makiumira o rimwe matanaumira ni kwari na maundu maragio ni kwari na maundu maragio ng'enda-ini mbeũ njĩthĩ nĩ yeyumĩrĩtie na ĩkaria na mũndũ na ũhoti wake rĩngĩ kũhũthĩra gũthiĩ ng'enda-ini akandĩka maundu mau no gũgakinya handũ ũkona ũrĩa tũrera rĩ na arĩa tũrera matiraigua na koguo kwĩyumĩria kwa mbeũ njĩthĩ gũthiĩ maandamano yarĩ ĩrĩa ĩtagwo the last resort ũgeretie njĩra ingĩ ciothe mũgeretie kwĩra thirikari mũgeretie kwĩra mbunge mathi magũithie finance bill ĩno nĩ maremirwo na koguo kwĩyumĩria ti wendi witũ na ti wendi wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũrona kwĩyumĩria kũu nĩ kũrĩ na itũ marakua nĩ kũrĩ na itũ maratigwo na thutha nĩ kũrĩ andũ maranangĩkĩrwo nĩ indo no hĩndĩ ĩrĩa tũgeririe maũndũ mangĩ mothe twageria kwarĩria andũ aya matiraigua nĩo matindĩkĩte Gen Z nĩo matindĩkĩte mbeũ njĩthĩ ĩgatigwo ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ ĩngĩka tiga kwĩyumĩria na gwĩka maandamano reke njũrie kĩũria o gĩkĩ ũndũ njoke na ndagĩka ĩmwe tu kũngĩkinya thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũgũagũa rĩ nĩ kuga mbeũ njĩthĩ mabarabatara gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana o magĩteaga mĩoyo yao niĩ no ndĩhoe mũno na mbeũ njĩthĩ tũthi na mbere tũtingiuga atĩ nĩ tũgũtigithĩria no nĩ wega ningĩ twĩyũrie na ngũhoya mũndũ wothe mwĩthĩ o harĩa arĩ erore tondũ thirikari ĩrĩa twĩhokete nĩ ĩremetwo nĩ gũtũrora na gũtũgitĩra gũtuĩkĩte rĩu tũtiretigĩra mũici by the way thaa ici ũgĩthiĩ bara ona kaba ũhũrwo ngeta nĩ mũici gũkĩra ũkorane na mũborithi wĩna mũcinga rĩu nĩ kwenda kwĩhoya mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kuhinyĩrĩria thirikari ĩgarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ tũgarũre njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra gũtigĩrĩra makaya maitũ nĩ maiguo no koguo tondũ tũthiaga na mbeũ njĩthĩ nĩ andũ mahotaga gwĩcenjia na ihenya tũgũthiĩ tũkĩgeragia njĩra ngũrani na ti kuga atĩ nĩ tũgũtiga gũtindĩka thirikari no kĩrĩa tũkwĩhoya nĩ mbeũ njĩthĩ twĩmenyerere twĩgitĩre ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ handũ ta hau hena maandamano tiga gũthiĩ wĩ nyika tondũ ningĩ ti gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa nguona mũndũ wa marika makwa nĩ ahurũkire gwitũ nĩ Mũrang'a ũmũthĩ twĩna mathiko ma Boniface nĩ kĩrĩro nĩ gĩconoko na nĩ ruo rũnene ũkĩmenyaga njamba ĩyo tu nĩ kwĩyethera yethagĩra yarĩ taũni ĩkĩendia maski na rĩu ũmũthĩ nĩ kũmũthika tũramũthika koguo nĩ ngwenda kwĩhoya mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa haimĩra thogothogo ta ĩyo ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũtoĩ tondũ tũrareherwo goons igaitio gatagatĩ witũ we ũgeciria nĩ mũndũ mũwaine tuge nĩwe wĩrĩtwo oke akĩũraganaga na akĩiyaga indo cera na mũndũ mũwaine onokorwo twĩ maandamano-inĩ mau na nĩgetha ũtigĩre muoyo waku twĩna bata naguo nĩ tondũ harĩa 2027 tũkĩrĩ na kĩrĩko nĩ ngatho mũno makĩria rĩrĩa ũkorwo ngĩkia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga na thĩinĩ wa ndereti itũ Gĩtonga gwatuĩka mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria Gen Z maretigĩra borithi mũno makĩria ona gũkĩra aici we wĩtigĩrĩte kĩ Gĩtonga Haga cia mwanya muno makiria wa karura wa nyutu na kĩũria kĩu gĩaku nĩ ngũgũcokeria ona twaikiria no mwena ũyũ ũngĩ wa studio na ningĩ ndĩ na ageni arĩa magokorwo magĩtũteithia gũtaũkwo hihi arĩa mararũrũngana nĩ Gen Z kana nĩ Gun Z na tũkiuga Gun Z tũrauga arĩa marakorwo magĩbunja matuka mene arĩa marabora andũ arĩa marekĩra mĩgĩko ĩyo o ene nĩgetha we wĩna ngari yaku ũkĩhetũka hau atĩ no nginya ũmahe mbeca nĩgetha ũhetũke tukiurania na ngigere na mundu na mutongoria wa kĩama na ngwenda ukorwo ũgĩtũgeithia ucoke utwire atĩrĩ o hau ũretamburukiria aya turona makĩrũrũngana rĩ nĩ Gen Z kana nĩ mĩkora yoete kanya ka mĩrũrũngano nĩgetha ĩkorwo ĩkĩiya Gĩtonga Kenya Mbenjo mwaka wa gũcokeria Inoro TV na Royal Media Service gũkorwo matuĩtĩte kũndũ gũkũ tugerie gũcea mathĩna marĩa twĩ namo kũringana na topic ĩrĩa hiana kĩona inyuĩ ndĩmũcokerie mwena wa Karura ngatho mwĩ moderators a kĩbindi gĩkĩ tũrathiĩ nakĩo na mbere na njoke heane ngeithi ciakwa kũrĩ andũ othe a Kenya kuma Thika, Juja, Mũrang'a marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩbaba wa Mũigua na the Secretary General wa kĩama gĩtagwo Universal Unity Party UUP no kũrĩa wari wakwa kĩrĩ nĩ Juja na mbere itacoketie kĩũria kĩu rĩ
reke nyambe eanĩra mbirambi ciakwa kũrĩ Boniface ũcio ũrathikwo na kũrĩ mwanake ũngĩ wa Juja woragirwo hĩndĩ ĩyo mweri 7th aretwo Wachira ararĩ na kawĩra gake ga gwĩka repair ya nduthi ndakoretwo na shade nĩ mũndũ ndĩronaga atũhĩtũkagĩra oro hau ndarĩ na shade no nĩ ahotaga kuoya tuci ciake agoka nacio hau na andũ a nduthi agakota gũkĩmatungata nduthi ciao ciathũka kĩnjuge nĩ ndĩramakire hwaĩ mũno thĩinĩ wa Citizen rĩrĩa ndĩramenyire tũraikari tũkamenya nũ ũcio woragirwo gwĩcira muonire mũndũ wakururagio ta ĩta ngui ĩgĩkuo nĩ kanjũ ikĩario barabara mwanake ũcio nĩ ndĩmũĩ nĩ wa hakuhĩ nĩ ndonire no ũrĩa oragirwo niĩ ndiakĩmenyire no nĩ agĩcokire rĩrĩa agĩtuĩkire nĩ kũrakĩrwo rĩ na nĩ mĩcinga nĩ ĩragĩikio rĩ na tia ngasi rĩ akĩehera kawĩra gake akĩhitha matinga-inĩ me hau koguo ndarĩ maandamano-inĩ nĩguo twacokire tũkĩigua mũndũ nĩ kwĩ mũndũ woragwo raia ĩno ĩgĩcoka ĩkĩmuoya na marakara mao ĩkĩmũringia mwena wa barabara ĩgĩtwarĩra thigari kĩmera tondũ nĩ mwakĩmũraga rĩ muoei ndamenyire iyu atĩ nĩ mwanake ũcio ũretwo Wachira na pole sana kũrĩ bamĩrĩ yao na ngĩkiuga ũhoro ũcio ũrĩa muonire agĩkururio ti njĩra njega na ndĩramaka mũno nĩguire atĩ kwerwo atĩ nĩ gũkinyangwo akinyangirwo nĩ andũ ũhoro ũcio nĩũramakirie mũno poleni sana njũke gwĩkĩũria gĩkĩworia kana nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ya Gen Z kana nĩ goons niĩ nĩ ngũcoka ta mũtongoria wa bũrũri na mũndũ warĩ kuo nginya hĩndĩ ya Sabasaba iria twarũagĩra the second liberation niĩ no ndĩmĩkire nĩ third liberation ĩrathiĩ na mbere na second liberation arĩa marũaga Gen Z tondũ marĩ Gen Z hĩndĩ ĩyo nĩ youth kĩrĩa marũagĩra nĩ wathani mwega wathani wa accountability wathani wa mateithia ta bũrũri kwaga kũimwo ihoto ciao na gũgĩkinya handũ nginya tũkĩgĩa na katiba njega ĩrĩa twĩnayo rĩu ĩrĩa very progressive na nĩyo thirikari ici kuma ya Kibaki na ya Uhuru na nginya ĩno rĩu ĩno ya twaheire thirikari ya Ruto ĩrahũthĩra Gen Z ĩno bara ũrona ĩgĩthiĩ na mbere ĩto no ndĩmĩtire bara ĩno to Gen Z mararũĩra it's not a matter of atĩ nĩ andũ anini mararũa na thirikari alright tanyitĩra o hau tondũ ndirerwo gakero gaku nĩ gakorwo gagĩkira nĩgetha gakorwo gagĩthondekwo ndagĩka itarĩ kũraya nĩgetha njoke rĩu harĩ mu Gen Z na okĩgeithagia eroreri hihi inyuĩ mwĩta Gen Z mĩrũrũngano ya mũico ĩrĩa mwabangĩte na mũkiumĩra rĩ yarĩ ya tarĩki cigana thengiũ mũno Gĩtonga amarĩtwo njĩtagwo Karani Mũnene ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri na ngagĩcokia ngatho kũrĩ Inooro TV nĩ gũkĩhe kanya o rĩngĩ njũke tũcirĩre maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV handũ hothe Kenya arũma kuma kũrĩa Meru nginya Mũiga wa mbere nĩ ngwenda mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ nĩ ngwenda gũ sympathize na gũtũmana mbirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ 31 iria irateithia andũ ao marakorirwo magĩkua na kũragwo kũgerera extrajudicial killings hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Sabasaba oho tũkĩririkanaga ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa our mask vendor Boniface Kariuki arakorwo akĩhurũkio kũrĩa Metumi ndahĩtũkĩra harĩa KU tondũ nĩ kuo kũrutagwo na andũ mena ihoru rĩingĩ mũno no ũcio tiguo wendo witũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na tiguo warĩ muoroto witũ ta mbeũ njĩthĩ no ũcio tiguo wendo witũ nĩ ngwenda oho condemn mĩario ĩraririo ira nĩ president twaiguire akiuga atĩ andũ marũrũngana makorwo makĩhũrwo rithathi magũrũ na njĩra nguhĩ nĩ kuga andũ moragwo na ngakĩyũria atĩrĩrĩ nĩ gwaka tũraka bũrũri kana nĩ gwakũra tũrakũra bũrũri tondũ ũrĩ president wa bũrũri we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ custodian wa katiba itũ ya 2010
na katiba itu ya 2010 nä rauga wega atä må ndå ona angänyitwo akä ona arä må kora å batiä gå twarwo igoti-inä å tuä rwo nä igoti no rä u gå kinyä te handå atä rä u andå kå ratuä ka andå marathwo kå u nä kuga atä ona andå arä a makä hetwo njera makä ambe marekererio twambe tå marathe magå rå tå maune magå rå macoke tå macokie kå tå macokie njera koguo tå gä å ka ndereti-inä ĩno ya må thenya wa må thä either nä Gen Z kana nä Gonzi actually wa maitho ti wa rũthiomi gutirĩ mũndũ tarona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ ya Gonzi kana nĩ ya mĩkora maandamano ma Gen Z ma genuine Gen Z ndimete genuine Gen Z nĩ maandamano marĩ ma thayũ mambagia tene thaa 4 magathira thaa 8 no rĩrĩa maandamano maitũ maraingĩrĩirio teti maraingĩrĩrio ũkabira rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kirarwa na thirikari hau noho maũndũ marahĩtanĩirie nyambe ngwĩre genuine Gen Zs ithuĩ muoroto witũ nĩ kũrũĩra ihoto citũ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora tũgĩthũkangia indo ciene na nĩcio itũnyitĩrĩire thaa ici na nĩcio inyitĩrĩire economy ya bũrũri ũyũ nginya rũciũ rũgoka koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora tũgĩthũkangia indo ciene wa mbere ngwĩre Gen Z thaa ici Gen Z kĩndũ ona ti kũiya nĩ kuoya angĩcamania nakĩo nĩ tũmaĩ kana gacoda kana kamũgate watara ũrĩa atindĩte akĩingatithio nĩ thigari kuma kĩroko koguo mũndũ ũcio kĩndũ angĩyoera no tũmaĩ gacoda kana kamũgate ũmenye aingĩ aitũ kũringana na ũrĩa nginya tũhinyĩrĩirio nĩ uchumi tũtihikanĩtie koguo ndũngĩkora mũ Gen Z atĩ akĩra nduka ene atĩ hĩmbĩte macini ya nguo na ikaraga gĩthoinĩ kĩa nyina ona mũtumia ndarĩ atĩ agatware macini ya kũhũra nguo koguo ũngĩrora maũndũ marĩa marahanĩkire kũrĩa Kĩrĩnyaga ona andũ arĩa maire kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ waiguaga aikaria kũu makiuga andũ acio rĩrĩa gũtuĩkire atĩ rĩu nĩguo kavurugu andũ acio nĩ kũra andũ acio nginya gwa kũrĩra matiũĩ tondũ ona njĩra cia kũu matiũĩ koguo andũ aingĩ ũgakora amwe a andũ acio ona tia kũu gũkũ Gĩtengera hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maandamano nĩ wonire thigari cikĩnyitanĩra na ngunci o icio kũhũra Gen Z matereyũrĩria mũndũ magĩka mĩrũrũngano ya thayũ nĩ wonire nginya news report ũyũ wa CNN Larry Madowo ngunci icio o icio ciahetwo wĩra cigĩũka in public kuga ona tũtiarĩhirwo mbeca iria twerĩirwo rĩrĩa twerĩtwo tũthararie news reporting ya mũndũ noho Kipchumba Murkomen agĩcoka akĩrũgama akiuga atĩ mũndũ ta Larry Madowo nĩ araheana news fake koguo hatirĩ ũndũ ta nganja ici ti ĩno ti maya ti maandamano marĩa ma Gen Z nĩ maingĩrĩirio teti makaingĩrio wanasiasa na hau nĩho maandamano maitũ mathũkĩire alright gĩcoka harĩ kaũndũ Karani atarĩria atĩ kwa mũhiano ta kũrĩa Kĩrĩnyaga aya mokĩte kũiya marĩkia gũbunja rĩrĩa mahanĩte ma kũhobanĩrio nginya gacira gakũra ndoĩ tondũ nĩ kuonania tũchochoro tũrĩa twa kũrĩa okorwo ndũrĩ mũikari wa kũu ndũngĩtũmenya wega ĩrĩ andũ aya marakiuma kũ na nũ ũrakorwo ũkĩmahe mbeca na itanya rĩa mũbangi wa mĩkora ĩno nĩ rĩrĩkũ we nikio ndio kwa nyanjirie kwaria gĩciga gakerwo gathuka ngwenda kũheana history na ngwĩciria ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhoro warĩ kuo ĩyo 1992 hĩndĩ kwa saba icio ciathiaga na mbere kwarĩ kĩama kĩmwe gĩa KANU bũrũri warĩ a one party state na president Moi nĩ warĩ president nĩ ũraririkana jesi yetagwo Youth for KANU 1992 rĩu kana nĩ mũkũririkana nĩ njoya nĩ no nĩ mamĩiguaga Youth for KANU 1992 yahũthagĩrwo ũguo rĩu ũrona yarĩ militia yathondeketwo nĩ thirikari ĩna blessings cia thirikari ya Moi na aingĩ arĩa rĩu me thirikari-inĩ nĩ tũĩ twĩna history marĩ atongoria acio Youth for KANU 1992 makĩgeria gũsuppress andũ magĩtia mageuzi makatiba hĩndĩ ĩyo so the same method nĩyo ĩrageria kũhũthĩrwo kahinda-inĩ gaka thĩinĩ wa thirikari ĩno ya President Moi the same style the same
the same way of doing the strategies ciothe cithiĩte ũguo. Koguo in essence ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ last year rĩrĩa Jensi moimĩrire nĩ ũndũ wa finance bill ya 2024 na magĩota gũthiĩ nginya parliament, which of course kĩarĩ kĩhoto kĩao gũthiĩ bunge nĩgetha makĩũrie kĩũria kĩu tondũ nĩo mamathurire. Nĩwaigua effect ya gũkambirianwo nao rĩ ndĩarĩ nene as my friend akugĩte no ũrĩa ũngĩ harĩa tondũ thirikari yanjĩrĩirie gwĩciria atĩ no gũkinya andũ arĩkũ. Now this time rĩrĩa kũratukio nĩ megũka rĩa kerĩ rĩ na tucoke tuke makumbusho ma Sabasaba rĩ strategy o thirikari ĩno ndĩngĩhota kwĩruta atĩ tio ĩrabanga maũndũ maya. For one, mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo na nĩ mũmoĩ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ minister na CS wa security na nĩ mũmĩiguĩte nĩ ya gwĩcukanĩra atĩ thirikari thĩinĩ wa irenda gũ counter madam na mona kana demonstration icio na force. Koguo mbere ũtanandũgamia nĩ atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrahũthĩra itengo cia security na njĩra ĩtarĩ njega gũsuppress andũ magĩtia ihoto ciao. Ona kĩũria ngwendaga gũkũria nĩ atĩ kwa mũhiano kũringana na ũrĩa tũrona kũrĩa kũraihu no tũkorwo ici nĩ supermarket ithatũ, hena ya Karani, hena yaku na yakwa, no ũgakora rĩrĩa guoka gũbunjwo mabunja yoyo na ici citũ nginya ihiga ona gũbunjwo hatirĩ. Hihi kaĩ kũrĩ andũ arĩa marethererwo kana kũrathiĩ atĩa no kĩũndũ hihi reke ngũcokeria njeo wega mũno na nĩ ũkũmĩigua wega mũno thĩinĩ wa Juja. Niĩ Juja police station na gwakwa nĩ 100 meters. Juja police station ndĩmĩroragĩra ũguo haha nĩ weno makĩambatia bendera. Juja stage kũrĩa taũni supermarket kũnekena Ecomat hena supermarket maingĩ ciĩ kũu Juja. No rĩrĩa twa mũrũrũnga thigari ciahũrire mĩcinga ikĩhũra mĩcinga gũkinya mathaa ma thaa 10 ngurubu ĩmwe ĩrĩa ndarĩ hakuhĩ nawe nĩ ndĩrakĩmona na nĩ andũ ũtaramenya na ndĩ wa Juja na ndiramamenya no ngonaga ici niĩ ndiramĩta goons tondũ goons nĩ mabievaga ũndũ ũngĩ. These are militias nĩ ta mena order ĩroima handũ gũgĩkinya thaa 11 immediately mwanake ũcio ũragwo nĩ maatakire duka ya thota makĩamba makĩnyua ndagĩka ta 10 no nĩ moigire niĩ ngĩigua makiuga sasa rĩu nĩ tũthiĩ Mathai supermarket nĩ tũthiĩ Mathai supermarket ya Juja na kwĩna supermarket nyingĩ mũno Juja kwanja cikire Mathai supermarket ya ĩyo ĩngĩ hau ĩngĩ ci hau ĩngĩ cina kũu taũni imwana icio ngurubu ya andũ ta igana rĩmwe nĩ ta mena command center mambĩte gũ concentrate na kũhũrana na borithi maingĩre nĩ ta merirwo nĩ mũndũ ũrĩa itangĩhota kuga nũ kana nũ o rĩmwe makĩabandon ku attack police station na thigari ci mwena ũrĩa makĩrana rĩu nĩ tũthiĩ supermarket nĩ yahingũrwo. That's what I heard niĩ mwenyewe na matu maya makwa na magĩtika kũhũra borithi na magĩthiĩ marorete kũrĩa supermarket ya Mathai. Ndiarĩ hakuhĩ no ndacokire kũigua atĩ there was an advance team ya andũ matoĩkaine matuaga. You get me right? Mathia magatua nacio makĩiyaga nĩ kũmũtuĩra nĩ gũtua nĩ gũteithĩrĩria na mageka atĩa ĩtĩ tu ngĩonaga na maitho tondũ ndĩrĩ mũtongoria na ndĩrahota kũmonita maũndũ. Borithi ciaikarire kĩndũ 30 minutes nĩ ndĩraciona harĩa ũrĩa irathiĩ ikĩambata kahora before matakinyĩte hakuhĩ na Mathai supermarket mũkawa-inĩ tawa wa Senate nĩgetha mahũre rĩu tia gas igũrũ. Already nĩ twanjirie kuona imwana cina gĩ-TV kĩnene kĩa 24 inches mĩhuko, you know this thing, mountain bikes cihĩtũkĩrio hau ũguo nĩwaigua. Kuoguo nĩ ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩ those were not goons and they are not goons, these are military nĩ andũ nĩ militias ithondeketwo
ndina knowledge ya thirikari na ndigakuga uguo na nio magirino gutwira no anja ni irathi igacoka tondu mece utana dinia kiria nyitiro hau tondu nani haha ri ndiriro twambe tuthie kuria mwena wa kaunti ya Kiambu no ndaika no tugicoko haha kwa thaa ici tunyitanira na mwandiki wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki uria uricemba kuria mwena wa kaunti ya Kiambu nigetha nake atuhe meciria make uhoro meciria make na maikari uhoro igie ndereti-ini itu ya muthenya umuthi. Gikunga ko ni uranyamukira aikari ya Kiambu marauga atia? Thengio gitoka ndirakwamukira wega muno na ikaria guku Kiambu guku twi Kikuyu na ungirora aria twina waingi haha na aria maraita Gen Z na aria hihi kungigwo kana mangirwo maumire muthenya wa umuthi guthie kururungana haha hakagayanio ikundi igire tondu ni gukorwo kwina aria maraumira guthie gutetera maundu maria marenda mahingio guku bururi-ini no ni kuri na kuringana na aria tukwaragia na haha mbere ya njukerera-ini marauga kwina gioko kina hari uguo gioko kiu nikio kirathi gigathukia na gikakorwo gigicambicura maundu maria aya marenda ndina aria marugamirire we urugamirire kanitha niguo ta njira na ritwa riaku wambire na ritwa riaku njire atiriri ni kuri Gen Z maragoma na ni kuri mikora iria iretwo goons no who is who maritwa makwa ni Apostle Amos Kinuthia amwiro ndungata kanitha-ini wa Last Days Apostolic Ministries guku Kikuyu. My opinion na observation ni yakwa kuringana na migomo ire koretwo igithii na mbere niguo ni kuri na andu genuine Gen Zs aria maroimira makenda gutetera kihoto kiao ni undu wa gucaria good governance accountability thiini wa thirikari na riu ningiona maundu ma mawira na maundu maria marahinyiriria andu thiini wa bururi witu no gatagati-ini kau no gugicokete gukagia na guoko kungi kwa aria maretwo goons. Goons ni andu makoretwo makimotivatwo ni maundu mangi maria tutangimenya ni ma muthemba uriku maguka kuharagania na guthukia mubango mwega uria ungikorwo kirehe maciaro mega macio makarehe maciaro ma guthukangia na kwananga na gwika maundu maria matagiriire. Koguo ni kuri no uhoro wa mururungano wa andu mena gitumi kiega wacoka ukagia na mchafuko wa andu aria mokite tu guthukia nigetha wagiriru undu ucio wage kuonekana. Reke tuigue muhunjia ungi nake okuga ati ni ukoretwo ukiona mirurungano ira rathi na mbere guku bururi-ini hihi kuringana nawe ri ni amarathukia na hena andu marenda gukinyia ndumiriri yao marenda maiguo. Wa mbere njuge bururi wa Kenya from time immemorial gutire gwakorwo na mugomo peaceful mau makorwo me maheni tondu ona korwo tariu Gen Z menda kwaria ndeto ciao peacefully hena angi makoragwo mabangite guthika advantage aguthukia indo ciene na kuiya na kuri andu aria makoragwo mamasponsete makienda kuonia thirikari ndiri undu ireka kana makienda kuonia thirikari ni yo ireka uguo no mena muoroto wa guthukangia na kuiya indo ciene na gutua matuka no magika uguo muoroto munene nigetha monanie ati bururi uyu thirikari ni iremetwo na thirikari ti neme. Iyo ni mikora iyo ti Gen Z ni mikora. Tariu ndironire Gen Z gutire mundu ukiritie miaka 25 no urona arume miaka nginya miaka 40 miaka 35 angi nginya hakuhi 50 meitage Gen Z na nindo ciene maraia. Reke turie atiriri MC wa Mutingo yakoretwo na njeci ino na wa mbere wira waku ni njui ukoragwo ukimarora matige unyui wa njohi hihi kihonia gigukorwo gikiriku niguo bururi ukorwo ni uroneka andu ni maraiguo na hihi kihonia kiria andu aya marenda nakio ni kironeka. Thank you so much. Marito makwa ni MC wa Mutingo uria ingiuga kihonia kiria kingioneka thiini wa bururi uyu ni uguo turariria anake na iretu tungikorwo bururi uyu twi soba bururi mugima tukorwo twi soba bururi no ukorwo mwega muno ni tondu undu wa mbere ni ati Gen Z tio marehaga bara na tio makorwo na haro na okorwo hi kuri na guoko hi kwa na thutha kana andu marage sponsor andu aria maretwo goons tutingimenya nia andu acio tutingimenya nia tondu Gen Z no ngimarora muno thiini wa Nairobi mathakaga nginya football makorwo me very peaceful matikorwo na horo munene uguo andu aya korwo twamariria uguo twikaga thaa ici tondu wira wakwa ni kumariria kumaheirio tukamaheirio makahuna makaigua mesawa nigetha magarure miturire yao tondu andu aya hena mapasta hena ma engineer
hena ndungata cia Ngai ciũrĩire drugs-inĩ. Hĩndĩ ĩno ũramarĩria rĩ, nĩ ũramatara matikahũthĩke kana nĩ ũkũmacarĩria ũndũ wa gwĩka nĩguo mũndũ wĩna wĩra wake ndekũhota kũrĩhwo mbeca nyinyi nĩguo athiĩ agathũkie. Nĩ mũkoragwo na maũndũ ta macio mũkĩmarĩria na kũmagarũra? Ngĩarĩria anake na airĩtu aya tũmaragĩria nĩgetha magarũrũke, na wona magarũrũka tukahoya thirikari, tondũ thirikari nĩyo ĩna hinya mũnene mũno. Thirikari ĩna hinya wa gũtũhe mawĩra, thirikari ĩna hinya wa kũhe ciana ici wĩra, thirikari ĩna hinya wa kũmahe kũndũ marĩthiaga, na ithuĩ tũgeragia juu chini. Tũngĩona mũndũ wĩna kakoci nini nĩ tũmũteithagĩrĩria harĩa tũngĩhota, na tũkamũtwara rĩngĩ thĩinĩ wa kambuni akandĩkwo, nĩ mandĩkĩtwo kũrĩa angĩ me wĩra, ũguo nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota. Ndenda rĩrĩ, Gĩtonga he ndagĩka 2 cia kwaria na mũndũ wananyua, wanakorwo mĩrũrũngano-inĩ, wanahũthĩka, nĩguo twĩre atĩrĩrĩ, mwahũthĩkaga atĩa, mweragwo atĩa, na hihi wacokire kwĩruta maũndũ-inĩ macio atĩa? Njambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Amarĩtwa njĩtagwo George Kaniaru, na gĩthũngũ njĩtagwo recovering alcoholic kana addict. Nĩ njuge mũndũ njohi-inĩ kana macohi-inĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩka, tondũ njohi kana drugs irotitaga raundi gwetha mbeca na gũitanga mbeca. Koguo ũngĩthiĩ ũkĩobwo mbeca no ũtũmwo handũ nĩ ũgũthiĩ na ũrĩa ũkwĩrwo wĩke. No kĩrĩa ingiuga kĩna bata mũno nĩ atĩ ta society tũkĩ-address maũndũ maya ma horo ũcio wa goons kana ũhoro wa ũrĩu rĩ, reke tũ-address kĩndũ gĩtagwo addictive thinking, tondũ nĩyo ĩrarania raundi bũrũri witũ. Nĩ tũingĩrĩte handũ ha gũkorwo ndũngĩ-differentiate andũ matarĩ arĩu na arĩu. Nĩ tondũ kwĩmĩrwo anga ũrĩ mũrũrũngano ĩyo andũ maroimĩra othe. Nĩ tũtukĩte so blind, tũtirĩ na civic education, tũtirĩ na basics cia ku-understand hatarire hau mbere ya maũndũ marĩa tũreka. Koguo twanahũthĩka maũndũ-inĩ maingĩ, onokorwo ti maya maragĩka rĩu, tondũ ti hingo protest cianjia. No nĩ bata mũno tũmenye atĩ andũ aingĩ arĩa mahũthĩka nginya gwĩkwo campaign, nginya gwĩkwo maũndũ marĩa maingĩ nĩ arĩu. Koguo ũrenda kũnjĩra nĩma nĩ kũrĩ andũ metagwo makarĩhwo makerwo thiĩ mũgathũkie? Gũtiagaga ũguo. Nĩngũririkana mĩaka ya tene hĩndĩ ya Kanyingĩ na arĩa angĩ matũraga gũkũ rĩ, kwarĩ maũndũ ta mau. Na andũ arĩa hũthũ mũno gwĩka campaign, andũ arĩa hũthũ mũno kũhũthĩra nĩ mũrebi, tondũ wamwĩra nyita 200 haica rori nĩ haica, andũ ĩ hatarire gũkorwo ĩho. Koguo at this time anake aitũ mareka maandamano Gen Z, kwĩ ciongo icio iraingĩra ikaingĩria andũ angĩ hau gatagatĩ-inĩ, na nĩma nĩ evident, tondũ no agĩthiĩ kũndũ kũngĩ ũraigua andũ arĩa monekire na matiũĩkaine ti akau na maũndũ ta mau. Koguo ũcio nĩguo woni wa aikari aya me gũkũ. Ngĩrora thutha wakwa ndĩna andũ aingĩ ethĩ arĩa manyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ makĩgeria kwarĩrio nĩguo matige gũcoka kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, na makĩria ma mau matige gũcoka gũteanga kĩrĩa menakĩo na kĩrĩa mathũkũmĩte harĩ ũnyui wa njohi. Na koguo ihoya rĩa andũ aya othe nĩ korwo magarũrũka, korwo macenjia, nĩguo mũndũ ũyũ angĩonio handũ ha gũtegaga thamaki rĩ, ndekũhota gũkorwo akĩnengerwo thamaki hĩu akarĩa, no nĩ gũkorwo na kĩo gĩake gĩa kwĩyethera. Na koguo acio kana gĩoko kĩu kĩratuĩka kĩho, he mũthenya gĩgacaria mũndũ wa gũkorwo magĩtũma gũthiĩ gũthũkia, agakorwo ndangĩhũthĩka tondũ egũthiĩ gũthũkia wĩra wake. Na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ ndĩ harĩa hetagwo Mayaihĩ kuhanĩrĩirie na mũciĩ gwa Kĩmani wa Icũng'wa. Gũkũ nĩ Kikuyu, kana nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge, na nĩkĩo anake othe macokereirio gũkorwo makĩarĩrio na makĩria makorwo makĩhunjia thayũ, na mau mothe marĩkĩrĩra rĩ magarũrũke na macenjie. Gĩtonga niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ũtangĩnjũria kĩũria kuma gũkũ Kikuyu. Muno Charles Gĩkunga wa Kariũki, na wĩra mwega ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta kũu kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Na kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu twacoka gũkũ studio tũkwamba gũikĩrio hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno wona twacokereria. Ndeto cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ tũkĩgeria kũrora kana hihi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩho na mũno makĩria ica ikuhĩ kana nĩ itoi cirahũthĩrwo nĩgetha gũthũkia biacara kana nĩ mbeũ njĩthĩ. No mbere ndaya kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga twambe tũnyitanĩre na Boni Thuku nĩtũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Gathoga kwa mukera mwena wa studio twagwarĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 na ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari makorwo magĩtwĩra uge wao matwĩre atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia kana ĩrarĩ ya mbeũ njĩthĩ kana ĩrarĩ nĩ mĩkora ĩraingĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na nĩo makorwo magĩtwĩra rĩngĩ maũndũ marĩa monire na rĩngĩ marĩa magĩkorwo rĩngĩ makĩona kana nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ mĩkora yarĩ kuo. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe nĩ mbeũ njĩthĩ yanjĩrĩirie maũndũ maya kana gwathiaga atĩa, nĩ mĩkora ĩingĩrĩire kana nĩ mbeũ njĩthĩ yarĩ kuo? Kwĩrĩria marĩtwa. Njĩtagwo
muthie kuma kule Kirugoya mirurungano iyo ikiambiriria ari mirurungano miega muno na hindi ria anake acio mambagiriria kururungana gutiari maundu ma gutua nduka gutiari maundu ma guthukangia indo cia andu na tairi tiakagio no riu kurikana na uria kuroneka guikarite turona mirurungano iyo anake maramba guka makarekio guku utuku marekio utuku gukinya kindu thaa thita-ini uguo ukambiriria kuma hwi tukona anake mathi mambiria kubunja nduka aguku matekumenya magoka makaingirio giterenge-ini makambiriria namo kwambiriria namo gwika uguo anake acio megwikaga ithuĩ tũrĩta Kĩrĩnyaga ithuĩ tũtũrĩte tũrĩ andũ a thayũ gũtirĩ kwaiguĩka mbara gũkũ ya gũthũkangia indo cia mũingĩ no ithuĩ ũrĩa tũreciria nĩ atĩ kwĩna andũ marenda kuonania atĩ ithuĩ Mount Kenya nĩ tũrathũkangia biacara cia andũ na nĩ tũrenda kũruta mbara Mount Kenya ithuĩ tũkoragwo na thayũ na anake acio maroka magaito na maraito 11 cia ũtukũ maito magakorwo nĩ tamo maratongoria mĩrũrũngano ĩyo anake angĩ namo matekũmenya magoka makaingĩra mũtego-inĩ wao makambia gwĩka ũrĩa mareka tene na muikari ungi wa kaunti ya Kirinyaga nake ataririe kuringana nawe ni urona mbeũ njithi nio maraumira mirurungano-ini ino na guthukia indo kana ni mikorera ingirira thiini wa maundu maya maritwa manjitaga nda guku Kirugoya no marame kibandi-ini friend riki ndarora Gen Z hindi ya kiambiriria ni mambaritie wega na ni mari mnondo tuonaga ta aciari kana ataturi ya Kenya wananchi wa Kenya ni megutururwairira thiini wa devolution ino ya kathatu nundu wa kurete mabadiliko nundu wa maundu maria mwananchi akoretwo akivinyiririo thiini wamo tondu ni wia thiini wa heaniro no riu ni tukoretwo tukivinyiririo na maundu meigana tauna tondu gatiba ikuo no itirakirutithio wira ni aria tuhete no riu ibinda riri uhoro ucio ni uingiriirwo giciaca riu gukambiria gutumwo goons koguo Gen Z riu muoroto wao nita kuo baraganite na guo ndiramenya mwananchi kana muturi wa bururi wa Kenya eba tondu maundu bururi siasa ya Kenya ni roneka mbandu itirira kura wega mundu gwitwo Mboni tutiramenya riu bururi wa Kenya ukuthia atia tondu siasa ya Kenya ni ronekete kurite tondu twagirwo tukinye kiwango gia ati akorwo ni aria turathura muuga ni batarinda katiba moya Bible marumirire katiba na niketha akorwo ni wiathi wa mundu wothe kwiaria akearia na thayu akorwo ni thigari ria twagia maandamano ria Gen Z icio ciumira maandamano to ria nyonaga maandamano mara mangi nyonaga aria mararuira wiathi wao thigari ciukaga na ngari ciao ikibuba gatungora imatongoretie biacara no irathie na mbere akorwo ni aria mathiaga na ngari makabe uruti ira marathiira no riu ndagika ino tiguo koguo na makithi kwiyunga ni ketha mungane ni tambara mzee twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe ni urona mirurungano ino tari ya mbeũ njithi kana ni ekinaĩ kana ni ekinaĩ maraingirira thiini wa mbeũ njithi mirurungano ino kuringana na woni wakwa kwa maritwa njitagwa Peter Gacoki ndutaga wira wa biathara guku tauni ya Kirugoya na muthenya uria kwari na mururungano wa Gen Z ni metitie mururungano Gen Z mari na mubango mwega no thuthani ni gwacokire gukigia na maundu mangi matonekaga me maundu mangi twika ma gwaka bururi maundu Gen Z mambiririe na thayu no thutha wa kuthiathia wakinya mathaa ma bwai-ini gituonire gwikorwa maundu mao ni macenjetie maundu aria mundu aria mekaga mena thayu magicoka kuona ni takamaingirwa ni andu angi mokire thiini wa tauni ino ni ngatho ucio riguo uge wa ikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitariria mawoni mao na uge wao mauga ati no korwo ringi mirurungano ino ni irakorwo ikiingirirwo ni ekinaĩ na aria maroya kanya gaka nigetha makorwo magithukangia indo cia muingi handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa thuku ngatho Boni tugithi na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi tugutigirire muheshimiwa wa kure mwena wa Murang'a mundu gwitwo Ruiru atwira mirurungano ya uko ndi gukorwo ikirugama ica ikuhi ngeyuria agikorwo mirurungano ino no iguthi na mbere ri ni kurehe ugaruruku kana no kuhotomia wonjoria kuringana na uria andu makoretwo magitwirwo nduka ciao biacara nyingi gakorwo igithukangio ikurehe kihonia kana igucokia economy itu thi muno makiria thengiu muno itua ria mirurungano na ni ngugwetete hara kiambiriria itua ria kana ni mirurungano iguthi na mbere kana ni njira iriku ingi mbeũ njithi na Gen Z tukuhuthira kukinya makaya maitu ti itua ritu no ni itua ria thirikari ingihota tu kuigua makaya maitu ona umuthi rucio tutingikorwo na gitumi kiiganu thirikari ingigua makaya manyu ndiraiguire mutongoria wa bururi akiuria atiriri
ona atanaingira ri mbeu njithia ciothe mari mawira uguo ni kuga atiriri nginyagia ndagika eno ri ndari na mawira muguteithika atia angikorwo arori ati maundu maria tukoretwo tukionera gwa kahinda gaka rimwe na ithina maratogegia na muno rira mekuma thiini wa kanwa gatongoria akoria ndonire president akioria ati kana niki kiratuma tiwe ni arakorwo ni maruru maya na ati mbeu njithi no na hindi ya Uhuru na hindi ya Kibaki ndiari mawira wa mbere twamuthurire nigetha amethere mawira twamuthurire tondu we ni atwirite onake ni egutwethera mawira na koguo tukimuthura ri tutiamuthuraga nigetha oke eke ta Uhuru tutiamuthuraga nigetha oke eke ta Kibaki no twamuthuraga nigetha anine moritu maria Uhuru na Kibaki matahotete kuhukia no ru thutha wa kumuthura tugacoka tukona we ona nitakuongerera thirikari no irongerera moritu na mawira maria maugite ni magatune twetereire tukona matire hinga na koguo itwe ritu ria kana nitugwika maandamano kana maandamano nimeguthi na mbere kana matiguthi na mbere nigwirire ati maandamano ikoragwo a last resort ni kinya rira ria muthia mbeu njithi araigwa kana turaigwa gutiri undu ungi tutigitie tiga guthie na maandamano na wona machuka kurehe andu aya kana goons sisi kana andu aya au guthukangia biacara thirikari ni guikara maraikarire thi marona maandamano maya ni mamagire muno na makona maandamano maria marekwo ri ginya muikari wa bururi uyu wa kawaida mwene biacara ni aretikania na uria mbeu njithi irauga na koguo riciria ria uria kurehe mikora thini ya maandamano nigetha matigirire ati uria andu marehokete mbeu njithi na maandamano ri ni mekwamba kumera rekei tigai maandamano riu ni magia wici na koguo ni ta njira ya kugeria kunina maandamano maya na njira ingi na koguo nikyo marehete mici nigetha riu umuthi uyu tugerie kuga tutigai maandamano makihoka ati maandamano mathira ri undu uyu mbeu njithi makaya maya makoretwo magituma ri ati ni meguthira no tumere maandamano ithue ucio tiguo mwico witu makaya maitu matari hinga tutingiriganiro ni mauritu maya na no tuguthi na mbere kuhinyiriria thirikari ike maundu na njira iria mbeu njithi no ra bururi witu anyu nuko githi na mbere mweshimiwa o mwaka ni kurekagiririo andu makiria arutu makiria ma 800 nigetha makorwo makingira thiini wa thoko gwetha mawira na mutongoria wa bururi ni araririe Kinagaubaga araiga matiari mawira nuguo nikuo hatiri na mwihoko wa gukorwo agethera mbeu njithi ino mawira riria bauga mirurungano no iguthi na mbere ri kamutangitikira miaka 5 ithire mwethe mutongoria ungi wa bururi amwethere mawira wa mbere tondu uyu ni akiuga gutiri mawira hau niho turi nyambe njigutheririe one tutireiga ati mirurungano no nginya ithi na mbere ni itwe ria thirikari kana ni kwenda kuhingia maundu maria a Kenya marenda kana ndi kwenda ingitikira kwaraniria na mbeu njithi ikuo ici cia mbeu njithi uguo hindiria ona tondu turauga ri hindiria kwina mawira kwina undu ta mahoro ma ikuo cia mbeu njithi hindiria hihi turakira tukaigwa minister wa ugiteri arugama auga andu moragwo ri hindiria president arugama king'ang'aini akauga mbeu njithi ihurwo rithathi ri hihi ni marakinyukia nginyo iria magikinyukia si cia kuhoreria mbeu njithi yani kira turauga ni riri ona tukigereje kuga ni tuguthikiriria na tuhengere thirikari mwekeri nayo thirikari ino igakorwo ndireka ciiko iria cingi yagio ni gwika cia kuhoreria uria maundu mahana hindi ria twarikia maandamano rucio tuigwa president atuga andu moragwo kana rithathi ihurano hindi ria Murkomen na niwe CS kana minister wa ugiteri aruga auga undu tocio hindi ria chair wa kamiti kana muikariri gite wa kamiti kuria bunge ya kamiti ya ugiteri arugama auga andu moragwo ona Gen Z yugite riu rike tweterere maya ni marakara thirikari irathi na mbere kuongerera kuri Gen Z na kuri muikia wothe wa kura wa thiini wa bururi wa Kenya wori atiriri ati kana tweterere wa mbere hindiria thirikari ikurugama ikauga ati gutire na mawira iretikira maundu mere wa mbere iretikira ati ni yahenanirie hindiria yethaga giti tondu yaugite ya thuro ni gethera mbeu njithi mawira wa keri iretikira atiriri wira uria mwatuheire ri ni uturemete na riu ri hindiria mundu etikira ni ahenanirie na acoka etikira ni aremetwo wira ri kari atia ungitunjigika tiga agituhe rutha tugerie mundu ungi
tukioneka ni agagituika mundu wa kwaria ma ati uria ugatwirira atwirira ni akona mawira agatuika wa kuhingia ciiraniro icio na wakeri tondu wakire mawira ri tukihoye Ngai tondu igwicia ni tunyihirwo ni atongoria agatuhe tukahe mundu ungiruta wira mweke na kana tuika wa gututungatira na njira ya uma na njira wona mweterera miaka 5 agikorwo tuteithie handu atutinde tugieterera ri tondu mauga ni maremwo ni wira ri meyohore tuoni wakwa ni woni wa mwiroreri uranyandikira haha mareke twethe mundu ungi ni ndiraigure mutongoria wa bururi akorwo akiuga na araheana watho wa mbeu njithi hihi mekorwo makirehe vuru kana makorwo makirathwo kuguru ndinda kuria tiriri ni kuri mbeu njithi aingi marabunjire nduka ciene marathukangia bara maracokia mwonjori ucio thi ta mbeu njithi ungiendekithia andu acio marananga nduka ciene meko atia thangi muno na wambere ni igenda gukosomia rio yario ni mheshimiwa Ruiru Mheshimiwa Ruiru kuga ati tuthie na mbere na maandamano tuthie na mbere na kuragwo rugu tukorwo wewe mheshimiwa ithuĩ twe ya yuthi ithuĩ tureka maandamano na ndugakorwo inyuĩ no kuga mukauga mugatwira tugathie ni ningihoya twambe twita yuthi twambe tucarie njira ingi tungihota kwariria atongoria aitu atongoria aya aitu ri tukimere atiriri ithuĩ ni tugeretie na tondu nima ni turona inyuĩ ni atongoria inyuothe atongoria acio me hau othe either ni opposition kana na me thirikari-ini acio nio marahuthira IC acio marahuthira go sabotage biashara ciene nio marehuthira na o magatuhuthira ithuĩ ingihoya nio marekwirwo kuhuthira nio mara tigwikwirwo nio maratwira ndugia ni tukurikwirwo na ngania ne aroka haga twira atiriri ngania ne arabangite andu onokorwo matiri na evidence ni maraigira na kanua kao ati ngania ne arabangite andu fulani uyu ungi nake akauga uyu ni arabangite andu fulani mheshimiwa toyo agioka auge ati ni agathi ati tutikurugamia maandamano ni no njuge twita Gen Z tobe tutigane na maandamano tugerie njira ingi ni njira iriku icio ungiendekithia icio ureta ingi cia gukorwo ati bururi witu ni gukorwo wi mwega njira ni nyingi na itambite gukinya njira icio nyambe ndegane na njira ire ikoretwo ikihuthirwo ni awana siasa iyo ya dialogue ni ndaiguite andu makiuga kwaranirio ni nyambe njuge njira ya kwaranirio ri yambe eherio na njira ire ya mbere ingi na ire ya fata muno no uguo turauga ri tuhingirio iyo niyo njira ire ya njira ire effective ati maundu ma turauga atiriri ni turauga gutire mawira yes thirikari ni turamenya ithuĩ ni turaigua maundu ma housing ni ragikite no kwi ayuthi magikoretwo kana no ukararie mau ni kuri ma ayuthi mekuo ni turathondekeirwo IT hub kore Tatu City na maundu no irageria no o iragerio na ithuĩ ri ona ithuĩ twambe tweherie hari ithuĩ tweherie riri undu uria wi ati ithuĩ ni mheshimiwa no ugukoretwo auga atiriri ati ni wigiririki wa thirikari kurangira biashara ni kugite ni wigiririki wao ni wigiririki witu ithuothe tutambite kurangirwo ni thirikari ri twambe twirangire ndungijira ati ni nguthie maandamano ndigethurwa yakwa ya thiini tahurite wigiririki ni nyambe hure yo njoke thi maandamano ni wigiririki witu ithuothe ati mheshimiwa ni ngureta mheshimiwa uria wa kuria Juja akiuga ati ni athiete maandamano na ndake na muno ni kuona mundu over 50 years ni athiete na no mareta Gen Z ni athiete maandamano na ni onire na ni iguire makiuga tuthii handu fulani andu acio nyu maiguire ri mwaregire kunyitana mwita ninde wa Juja na ni ndare wa mbere kurugamia andu mari hari ugu manda wana youth mari haha Juja Mall menda mari hagia besa hau ni tukinyitana tukiuga andu aya ri onokorwo timo tia kunene ni wigire twambe twambiririe ithui twambe twambiririe ithui tondu acio ma agwitu tukimarugamia tukimena tiga igwiko tondu kinya tondu ithui hau tukoragwo wici na andu kuria gwitu murena tukoretwo tuikarite wega ni tucoke haha twambe tucoke haha makinya maria urakorwo kiendekithia tondu wakorwo kiuga mirurungano ndigakorwo igithii na mbere na gatiba itu ni itikiritie uhoro wa igi kururungana ni njira iriku icio ingi ungiendekithia nigetha makaya ma mbeu njithi makorwo makiguo wega ndauga njira ya mbere na niyo njira iria ingiruta wira ya mbere ni kuiguo
o mabe matwire atiriri ti miario mabe matwire atiriri ni tuigwana yuthi ithu ni mwikitio ithu tureni kwihoya tobe twihoya ithu tuta yuthi na nie ndirehoya kwi president tu rora ni turagitwo ni thirikari ni turagithitio ni andu acio angi ni kuga president ndarona njuragano iria cikoretwo cigithi na mbere na ni araheanire milioni 2 president ni akoretwo akiona no riri ona mukebe ungikorwo ona mukebe wi kindu ungirutwo kindu guthithio ri no ugamba no ruta mugambo tutikambe kuhana tariri turahuthia turahana tariri gwithima na hinya na thirikari wakaruna gwithima na hinya na andu fulani ke njuge na ni wega murata wakwa wa weru njuge wa mbere ni njui taru horo wa gutiri mundu urenda maandamano ona ningi uri ndingienda maandamano na gutiri orera reke nguteithie wa weru ketherie gutiri mundu ureriria maandamano ni guthirite kiugo ndauga ati niyo the last resort ati hindi iria thirikari yaga gutega matu na niyo itagwo na jiko yatuika mbura matu ona tungitinda haha tukiaria ija kuhingia maundu maya nyi ndingienda kugia maandamano we ndungienda kugia maandamano no muicoi hindi iria yaga gutegera andu ayo maturi maumerera ma muico magatuika maandamano kana bara kana maundu ta mau na koguo turehoya thirikari ituike ya kuigua mbere tutanakinyirira itwe ria muico ria maandamano ri ithikiririe Gen Z nigetha tuhonokie mioyo ya mbeu itu njithi no riu ri ura hindi kiuria kia mendekithia ma uria undu uyu wagio ni guthikiririo ri ni ndaigua wa suggest ati Ruto kana president atuigwe tukeyuria atiriri Ruto ndari aratuigwa na ningi uyu turahoya ruthari kana uyu turehoka atuigwe ri niwe na thirikari yake urarugama mbere ya andu makauga handu wa gutuigwa ri makauga riu ni mahuro rithathi moragwo na angi marathwo kuguru na koguo nikio nie woni wakwa na ninjui andu aingi no korwo ringi kwina mundu ungikorwo na woni toyo ni ati aya riu ni mariganirwo ni ithui na nditutete mwihoko nao riu kihonia kiria kana wendekithia angikorwo matigutuigwa ni tugieterere hindi no tondu tutigitio okunene tondu ni metikirite ni maremetwo wira ri magitwitikirie tuhe mundu ungi mweke no guthi kumera mufurithi ena mucinga akworotetio we wina maski ugithi kumwira ati aguthikiririe akurage rekei tugerie nyijuga njire ndire tuteithia angikorwo ni maremetwo wira matwitikirie twethe mundu ungi na tugakimahoya to nginya twetere 2027 no moe karamu metikira kuinuka tucoke haha waweru but akuririe moko-ini ma borithi na niwe watumire gicungiriria gukorwo hihi kwina mirurungano nake Boniface athiite wira wa kwendia maski nake agikiuragwo ni borithi aitu nayo thirikari ina wigiririkia uriku wa gutigirira ati ni akorwo ikirangira andu aya handu ha kumoraga tondu andu acio eri matiathite mirurungano thirikari kengwire thirikari ina wigiririki wako wewe na biashara ri kana wewe na tuge ithu twarurungana ri wa guturinda tutika thukindo ciene ona ithu tutikahurwo ni aria angi Boniface ari na kihoto gia kuragwo Boniface ndari na kihoto gia kuragwo no cio ni mundu ni muthigari umwe aria tungienda ni kirithu turaruirira twita Gen Z andu acio othe ri ekinae tondu na thigari acio no ekinae tondu guo niwe ucio niwe ekinae ekaga kana tinae acio ni turenda riri ithuĩ turenda ithuĩ governance ya maundu mothe ri taru thigari cikoretwo cigi kuma tene brutality ĩrĩa ĩkoragwo na mũthigari atĩ we ngina ũgĩthiĩ kwarĩria mũthigari ũrathiĩ ũgĩthiĩ ngina kũmwarĩria nĩ ũrĩa mwĩtigĩra tondũ kuma tene o tene makoretwo magĩthomithio gĩthomo gĩa atĩ o moĩ makorwo makĩrũa na andũ gũtirĩ na kĩrĩa kĩu nĩkĩo ithuĩ ndĩkorwo ndarĩkia makorwo makĩrũa na andũ kĩu nĩkĩo ithuĩ tũrarũa tũkauga atĩrĩrĩ magarie thirikari ĩcenjie ona mathomo ma thigari makorwo magĩbundithio gũikarania mwega wa andũ tondũ ta mũndũ tocio oragire mũndũ nĩ wonire arathire mũndũ ũtahandamanaga arathire mũndũ wendagia maski ciake ũru na tondũ oragirwo nĩ ũndũ wa Albert kũragwo moko-inĩ ma borithi rĩ rĩu nĩ njĩra irĩkũ ici tũgũkĩendekithia nĩgetha thirikari itũ ĩgĩtũigue ĩgĩtige kũraga ciana iria cirakorwo ci moko-inĩ macio kĩndũ kĩa mbere na nĩ ngugĩte na no ngũcokera o rĩngĩ tũngiuga ithuĩ twĩta Gen Z
twathi na mbere na kuga ati ni tukungangana hinya na andu aya tureka uria marenda tondu niguo marenda gutu drive emotion ati ithui marenda twikio na nigetha twikio ri rekei tumekio okorwo ni thirikari yo ri tukuga nigetha magie na machungu okorwo ni opposition nao makamenya atiri tukwira yuthio nigetha tumacinirire na thirikari ikamenya atiri tugwika yuthio na tukumera uru tukakana o aria makauga ithuĩ tugakorwo na ithuĩ tuorotithĩrĩirio he maũndũ Kenya ũndũ wothe ngina akaru no kenda ko na andũ anyu gutira mũraripoti ũhoro wa ayuthi o muthenya ikuo cia ayuthi mutongoria urugamire handu arenda gwihinyirira na ayuthi tari muthuri uyu twinake hacu na no gucokera ringi auga ari maandamano-ini tukumuhekanyaga gucokeria auga ari maandamano-ini we no nyende kumenya ena miaka igana na no arauga atiriri mau mari maandamano ma ayuthi no ari gatagati witu o mundu wothe arenda gwika atia kuruithia ayuthi kana ni opposition maroka magatucinirira haha na thirikari magoka magatwira o tugakorwo tugika atia tukihuthika na ithuĩ twathii na mbere na kuhuthika oguo noguo twathii na mbere na gwitikira oguo noguo tuguthii na mbere na kuhuthika. Haya, nĩ ngatho mũno makiria Waweru nĩ twakorwo tũgĩkũigua na nĩ ũracira wega mũno makiria na nĩ njui no tũgũkorwo tũkĩnengera ona mwaro mwena ũrĩa nĩgetha hihi makorwo magĩcokia nĩ wakorwo ũkiuga nĩ waiguire nĩ akoretwo akiuga nĩ agũthiĩte maandamano kĩũria nĩ waheire thirikari ĩno mahinya macio ĩnamo na ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria ũ gatiba-rĩ yugaga nĩ thirikari na hinya umite kuri andu na niyo democracy, a government of the people, for the people, by the people. Koguo thirikari ino ri ni ya muingi wa Kenya na no uge mwana na agia mitugo ri ndungiricoka uga kana mwana ni waku kana ti waku ona agigia mitugo miuru no uritikagira ni waku ino thirikari ri wabere twitikira ni ithu wa Kenya twamithurire onani ona andu ingi ni njui turi ona guku ona ingi maratwirorera ni ithu twamithurire na twamithurire ni undu wa maundu maria tweranire nayo na tukehoka maundu mau ni mekuhingio na koguo mundu uria yayo ni ukorwo igithikiriria ni mu Kenya tondu ye gatiba ucio niwe mundu uria yayo ni gukorwo igitungatira no kwirago wehia ti wehia ni gucokera ni tuonete maundu maria twaritie ni tuonete matihingitio na matirathi uria tweciragia tariu na warora ukona mundu ta Boniface ugu aratutigire na uria ringi nake Ojwang nake watutigire no the ni andu aitu ukona ginya tariu ni hakwa ndi muikari wa Murang'a ukona ginya Boniface uria family yake yanyitiriro tina njira njega toria family ingi ciana nyitiriro na koguo ino thirikari ni twathurire tutikwihitha kuga no ni tuonete na twathurite tondu turi andu a ngoro njega tondu turi andu twagia kiriko na inywe ujuko turi ni kuhingiria maundu fulani ithu ni tugukwihoka na twitikitie twanaraniria na muno mundu uraigwa ruthiomi ruru twanaraniria na tukaiguithania nawe ati ni tugwika undu fulani na kuu thutha ngakwihoka nayo kanjihoka ati ni ukahingia no hindira wagithii rugendo wagicoka gugikuokwo ati mundu ra wehokete uguo tiguo atwikire wa gukihingia ri ndungiuraga kana wimene no ni ukumenya ni akuhingicire na muthenya ungi ujikana thi rugendo ni uramenya ndugathi rugendo na mundu tocio. Yes, ni ngatho muno makiria na ndaikeno ndirakorwo ngirwo ma commissioner IEBC ni hindi marakorwo makihitithio na kugutuko tugithi imwe kwa imwe oroginyagia kuria mwena wa Supreme Court nigetha tukorwo tukiona ni atia kurathi na mbere. Congratulations, Mr. Erastus. I now call Anne Njeri Nderitu. Yes, I am. So you carry that with the right hand. If you want to just carry and then or I pick it. Yeah, just read this. Okay. I, Anne Njeri Nderitu,
having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Congratulations, Anne. I now call Moses Alutalala Mukwana. I, Moses Alutalala Mukwana, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
call Mary Karen Sorobit. I, Mary Karen Sorobit, having been appointed as member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolved upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Congratulations, Mary. I now call upon Hassan. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV na nĩ njũĩ andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũkũharĩria mohoro macio na koguo nĩ tũgũkorwo tũkũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũikaire na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Alasia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV urathi na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku muthi matukirongoreria horo wigie hihi andu aya mararurunganania muoroto wao ni uriku na macungiririo ma mirurungano eno magukorwo mariku na gukariwe mwesimu wa hari miario yario mwena uria ungi ni mundu wetitwo Christopher Waweru na to ni akugwetire ri ke nguhe ndagika cigana ona nigetha ukorwo ugicokia. Christopher Waweru ni ndamenya oimite kure Gatundu South na ni mwanake mwega ni agency njega ni aria amwe aria mahinyerekeire thiini wa thirikari ino amwe mena mathina na represent youth ina mathina na youth ina guoya ikiritwo guoya ni thirikari ino such that ona ni wete moko iguru aroiga tutigagerie thirikari tumirekererie ithioro uguo na ndakena no na niĩ ta mũciari tondu actually ni mwanake wa rika ria ciana ciakwa nĩ ndimutare ndimwire kuira nguraro ni kuimbirwo na kare guoya kainũkĩire nyina no nakuo indo itionekaga na cionagwo nĩ njamba no ndimatũra no ndimutare na ciugo icio ndikimwire atiriri niĩ ndiramwira athiĩ barabara akarue na thirikari no kĩhoto gĩake agency AGOL nayo ena future nena ciana eteire kurera kana ni kana ena mutumia tutioi no ningĩ ena future nĩ harĩa atigarĩte niwe waheire thirikari ĩno mandate yayo koguo ningamwira atiriri ririkana atĩ ukwandika mundu wira wina kihoto gya guthi na mbere na kumuria kana ni wikite wega to ni ndirakuria ithe tiguo mbeca iria ndirakunengera utithie wira ni uraruta wega ni maria ndatweranĩire nawe ngikuheri ni uraruta wega mundu ukumwandika wira aremwo ni wira ri twikaga atia si unamfuta kana tiguo koguo Waweru my friend
nä ndakena må no goithanie na kuu nä tå gå coka tuonana gå ka obici-inä citå twä kå rä a UUP University Unity Party å ke nä tå gå ikara tå gä ciraga no ngoiga atä rä rä kä rä a tå racirä ra haha nä atä nä a mararå rå ngana ona ti thä na tondå kä å ria kä å må thä ti thä na kå rä a umä te nä arä a mararå rå ngana arä a mararå rå ngana nä tå kugä te mbere ya itathiä te kå nene nä atä nä watho å rahå thä rwo na njä ra ätarä njega nä arä a me thä inä wa authority makariganä rwo atä maheirwo itä icio nä andå mena mwihoko atä nä marä mamenyerera maica mao makamamenyerera property ciao makahingia maå mao marä a magä rä ire na nä kä o nginya o ithuä na ithuä tå rathiä na mbere na kå ruta mbeca citå ihũthä rwo wega angä korwo mbeca citå itirahå thä rwo wega rä koguo ndå ngä njä ra atä nä gå ikara oro hau secondary reke njuge atä mwä hoko witå wä thä inä wa presidency ithe tiguo no rä rä a presidency yoka nä ndä rahå thä ra yoka not the president but the presidency rä rä a presidency yoka yatwä ra ona no njuge andå acio moragagwo ona nä mahå ragwo ona nä mekwo atä a gå twagä ra gä tä o na ingä enda kuga atä rä rä o ta å rä a MC å rä a wa må rang'a ekugä te må ndå angä nogio nä wä ra rä ti mbara arwaga ncoka kå rä ithuä å twä re nao sasa wakati huu hata kabla sijamaliza miaka 5 niä nä ndoiga bå rå ri-inä wanyu na tå renda å korwo wä na thayå oyai mwä kä ra må gwä ka atä a no katiba ä roiga thutha wa mä aka 5 utirä in fact ona nä ndä rageria gå sympathize na the presidency ta kwä na guoya utirä andå kuu ciäkagwo nä jeci raia ndingä ka kuu no yoire watho no kwä rire tå cokerie hinya witå no ndingä kwä ra atä nä kuu kå kå hå thä ra kiugo kuu that is wrong. mathaa maitå marathiä å guo mathirä te njå kä harä we karani hihi naho haha wawerå nä arauga hihi no wega tondå andå nao nä marathiä na mbere na gå kua andå nä marathiĩ na mbere na kũgurara nĩ tuona biacara ikĩiywo kaina inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ mũtangiuga reke tũrũgamie hihi mĩrũrũngano twĩcirie ũhoro wa ihoni ingĩ nĩgetha tũkorwo ona tũgĩthaitĩra bũrũri ũyũ witũ tondũ ithuĩ tũreĩta mbeũ njĩthĩ mabiacara ciathũkio andũ makua rũciũ na bũrũri ndũgakorwo rĩho hihi tũkĩrĩkĩrĩria thengio wa mbere nĩ twamba twaiguithanĩria atĩ andũ arĩa mararũrũngana na mĩkora ĩrĩa ĩrarũrũngana ĩtũmĩtwo nĩ thirikari tondũ ndũngĩkĩnjĩra atĩ mũndũ ta niĩ ndirĩ na matharaita momothe no nyingĩre police station ĩrarangĩrwo nĩ thigari na thigari nĩ public servants a thirikari nyingĩre police station ĩyo thiĩ njingate thigari icio njine borithi njoke njine ngari cia borithi nĩ kuonania atĩa thigari ici na mĩkora ĩno rĩ marĩ kĩndũ kĩu kĩmwe president nake akarũgama ira aihũrĩtwo nĩ roho wa marakara akauga mtajua hamjui o maithwe mbeũ njĩthĩ nĩ tũĩ tũtiũĩ no onako tũtiũĩ mũno rĩ harĩ o kaũndũ kanini tũĩ ũngĩgĩtwĩra atĩa tũkire na rĩrĩa SHA ndĩraruta wĩra ta kũrĩa gwitũ Mũiga Sunday twĩna harambĩ nene mũno ya mwanake ũrarĩ ICU mĩeri 3 ena bill ya 3.5 million wa mũthuri ũgwĩtwo deputy no mũtaratara ũrĩa tũrauga wa SHA nĩ ũraruta wĩra SHA ĩramũrĩhire tu ciringi 21 harĩ 3.5 million ũngĩgĩcoka atĩa ũtwĩre atĩ tũkire atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũraruta wĩra ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte Ngai nĩ agacirithia arĩa maranyarirwo na nyarirani na arĩa maranyarirwo magacirithio nĩ gwĩtĩkĩra kũnyarirwo nĩ mũnyarirani ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari ĩno itũ ndĩmĩire ta mũini wa rwĩmbo wainire ndũnyihanyihie mathibidi tũtwarane wakorwo ndĩ kũnyihanyihia mathibidi tũtwarane mbere ya 2027 tondũ twakiuga tũtigwa tũgũtiga mĩrũrũngano no nayo no nginya ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Aya nĩ ngatho mũno makĩria karani ngũkũhe tu second 30 cia kũrĩkia tondũ ndũgũkoretwo wahinga. That's right. O ciugo cia mũico na gũkiugĩra mwĩroreri nĩ tuge tũgĩũka kũrĩkĩrĩria reke no ho ihoya rĩakwa kũrĩ andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya makĩria ma agencies aya tũrageria gũtetera tũgĩthiĩ kũ approach ndeto ĩno ya gwĩtia ihoto citũ twĩtie tũtarĩ na bunjo no ningĩ nĩ ndĩrahoya
ona aria twete wira ucio ta thigari na ma PS na ma CS no magikuta ofisiuru president executive ne onete katiba iri maigite hau ni ndaiguite gukirwa ati mundu mura complain agakoiga anga Kibaki anire 2 terms Uhuru 2 terms ona no ikare ngina tamu ingi angikorwo ni urahota kuthira the katiba constitution ile kunengerete tondu Kenya ndugota gwituika dictator at least space yo our constitution is so progressive ono ngigeria kuwa siumwe dictator you cannot make it here in Kenya. All right. Kwa tuhudire katiba. Thank you. Cia mwanya muno makiria kwiragwo mathaa namo matietagirira nginyagia ona muthamaki koguo na ithuĩ rĩu na mathaa maitũ matire mwena witũ na nĩnjũ tũgũthiĩ na mbere na ndereti icio na mũthenya ũngĩ no gwa thaa ici tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Karura nigetha nao makorwo magĩtithia. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga na ndĩrona mathaa makwa nĩ makorwo magĩthiĩ ũguo ta makundera Tonga wa Mbũini akandeha tabarĩra ĩyo ngĩũkĩte tena mũndũ ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na niĩ ngwenda o tũheane o mũndũ mendekithia make magũtũma bũrũri witũ ũkorwo hihi nĩ ũkũrũgama wega na tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo Christopher Waweru the Gen Z ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa nyũmba. Thank you muno andũ aitũ niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra tũthome Isaia 1 kũrĩka mũhari ka 18 andũ aitũ ũkai tũcire nĩ ihinda rĩa ithuĩ tũke tũcire twaga gũcira twĩta Gen Z twĩta rũrĩrĩ na hau njuge twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo twaga gũcira tũgũkorwo tũkĩhũthĩrwo ngwenda ndĩmũhe karũgano ka o hanini na briefly kũndũ gwĩtagwo Rwanda kwĩ Hutu na Tutsi mĩaka ya tene nĩ mahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ. Tutsi nĩo marĩ anini mũno na Tutsi na waya mari Hutu ni mangehotire muthungu na ihenya koguo ahũthĩraga Tutsi kumera atiriri inyu muri anini na aya Hutu ni maramwĩka ũru aya ni maramũkungĩria wara Tutsi makiambia haro I think 1959 to 1961 Tutsi ma ruire mono na Hutu na Hutu makimahota Hutu niguo moire thirikari ya kuu Hutu na gukoretwo na haro icio kuma hindi iyo ogina riu president ona wa thaa icio leweho ni Tutsi makoretwo makiroa haro matambĩrĩirie andũ mendanĩte andũ in fact na njigua makoragwo ngamari a kabira ĩmwe mamenya na iniũrũ kwĩ mari na iniũrũ regonyete ũguo kwĩ mari na kĩrĩa rĩu ithuĩ tũngĩthi kũu tũgĩrwo tũrĩ Hutu na acio andũ mahũthĩrirwo nĩ thirikari ya mũthũngũ hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrahũthĩrwo nĩ andũ fulani memwona na memwona tũtuĩke kũgera njĩra ĩno nene twĩmenyerere soke ya andũ aitũ tũkorwo tũcire kiugo kĩmwe. Aya tukahane Hutu na Tutsi nĩtũrĩkĩrĩrie mheshimiwa. Thengi wa Karura na ona Waweru agĩtwĩraga tũcire njuge ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya nĩtũcirĩte nĩtũmenyete kĩrĩa kĩratũtura nĩtũmenyete harĩa tũrahihinywo na koguo ona tũgĩciraga tondũ gũcira gũtiganaga no ngĩcira wĩra mũnene ti mwena witũ gũcira ta mũikari wa Kenya no wĩra mũnene nĩ kũrĩ atongoria a bũrũri ũyũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kwarĩ na mũtongoria womĩtie ngoro wetagwo Firaũni ithuĩ tũkũhoya arĩa maikarĩire itĩ arĩa mena matamu ma thirikari metĩkĩrie kuororoia ngoro nĩ amu mbeũ njĩthĩ itũ nĩ ĩraria andũ aitũ a bũrũri nĩ mararia na nĩgetha maũndũ marĩa marauga matuĩke ma kũhingio na mangĩhingio mbara ĩno na ngucanio ĩno yothe nĩ ĩgũthira na kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa bũrũri. Ngũcokeria ngatho na njokeria atwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Mũciri kuma kũrĩa Gĩkandu na andũ a mbiri yothe na Simon kuma kũrĩa Snow tuge nĩ ngatho nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ niĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyuto. Rĩakwa ndĩtĩkaga Gĩtonga wa Mbũi ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na kũrĩa rĩothe makinyanĩria nginya tabarĩra ĩno ya uge waku ngatho cia mwanya mũno makĩria niĩ ndigũthiĩ kũraya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nja wa itoka cia bũrũri ndagĩka itanyihĩire 6 thĩinĩ wa metha ya Inooro mĩaraho koguo ndũgathiĩ kũraya.